Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Finally, Sami Kamau Ngotho ũyũ rĩu nĩ arĩkĩtie kũhotana thĩinĩ wa nominations cia DCP kũrĩa Olkalau. Congratulations Sami Ngotho. Now, ona kura citarĩkĩte gũtarwo, ladies and gentlemen, 75 polling station out of 80 something, is it 83? Mani 86. Nĩcio ciĩkĩtie gũtarwo. Nĩ Sami Kamau Ngotho ena kura 12,088. Mũndũ ũrĩa ũmũrũmĩrĩire nĩ Waiganjo ena kura 4,234. Peter Mwangi ena kura 3,686. So, polling station icio citigarĩte ona mangĩkate kana Waiganjo angĩkate kana atĩa ndangĩkinyĩra Sami kana ndangĩkinya Sami Kamau Ngotho. Ũyũ rĩu nĩarĩkĩtie kũhotana na rĩu ũyũ nĩye candidate wa DCP no certificate atigĩtie rĩu kũnengerwo. Now guys, thutha wa Waiganjo kuona maũndũ nĩ mathiĩ ũru, Moses Kuria nĩ ndona andĩka kũrĩa thĩinĩ wa Twitter atĩ Waiganjo nĩ kũgeretie kũmũhũrĩra thimũ. Thutha wa Waiganjo kuona ũrĩa maũndũ maikara, kwatuĩka atĩrĩrĩ, Waiganjo nĩ ahũrĩra Moses Kuria thimũ na Moses Kuria aramwĩra atĩa, is too late. Atĩ nabathi ĩrĩa ĩrarĩho nĩ hinge, is too late. We Waiganjo ugĩte atĩrĩrĩ, he was offered milioni 300,000 akiuga ona Uhuru nĩ amũhũrĩire thimũ no ndamĩoire, akiuga ekũrũgama na DCP nginya mũico, nominations ciarehwo no Kamau Sami nĩ ahotana. Hingo Waiganjo augaga ũguo karĩ kakara ahũragĩra andũ, no kĩũria ndĩroria, igwai ũrĩa Moses Kuria augĩte. Ladies and gentlemen, nĩũkuona ĩno nĩ tweet Moses Kuria augĩte ũũ na ekera Waiganjo. Dear my friend Paul Waiganjo, thank you for your call a few minutes ago. Kuma 7:59 p.m. Thaigĩrĩ ya ũmũthĩ. Thank you for your call a few minutes ago. I've considered your request and regrettably inform you that the previous offer was a one-off limited offer that has since expired and is now off the table. Profuse apologies. Ate Waiganjo, nĩ wega nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo kana call yaku, thimũ tũrĩkie kwaranĩria na ndaigua ũrĩa wakĩnjĩra, no rĩrĩ ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, offer ĩyo ndĩrĩ ho, ĩrarĩ very limited. So mũndũ wĩtwo Moses Kuria ndekũrũgamia ndikoe rita rĩrĩ, ndekũrũgamia ndikoe ũrĩa ekire kũrĩa mwena wa mbere. Waiganjo athimwo ũguo na Waiganjo no agerie next time. Guys, ũngĩrora thĩinĩ wa nominations cia DCP, andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ũngĩona atĩ candidate wa mbere out 75 polling station out of 86 ena kura 12,088, so most probably makĩrĩkia gũtara no ngegũkorwo na kura kuma 13,000 14,000 na nĩ ũkuona andũ nĩ mekwĩrutĩire. Reke twambe twĩke mathabu rafrĩ ma andũ arĩa magũtongoretie ĩgetha tuone voter turnout ya andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Sami Kamau kura 12,088, Paul Waiganjo kura 4,238 na Paul Mwangi kura 3,000. Wonganĩria kura 12 plus 4 plus 3 ni 16, 17, 18, 19. Wonganĩria magana maya ma igũrũ, acio nĩ andũ 20,000 already mekũvotĩte in favor ya DCP, tondũ nĩ nominations ya DCP na kwĩna arĩa mena hau kenda. Koguo it's almost andũ 20 to 25 na by the way gĩthurano gĩkĩ kĩngĩgathira nĩ ũkora
polling station icio ciothe ciatarwo nĩ ũkora hihi nĩ andũ 25,000 to 30,000 megũikirie between 25 na 30,000 mekumĩrĩte nĩ ũndũ wa DCP, na ira andũ marũmĩrĩte nĩ ũndũ wa UDA nĩ 8,000 tu peke yake, na ithabu rĩu rĩrarĩ cooked ũrĩa ndeto ciũkwo nenda-inĩ. So from where I sit through this voter turnout ya nominations ya DCP nĩ kuonania candidate wa DCP akahotana na margin nene muno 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 muno. In fact candidate wa UDA ndakamũkuhĩrĩria tondũ andũ aya othe maumĩrĩte thĩinĩ wa nominations ririkana maumĩrĩte ũguo rĩu candidate ũrĩa ekumĩra niĩ magathi gũikiria kura aya othe. So I expect candidate wa DCP thĩinĩ wa by election ya kũrĩa Ol Kalou I expect akona more than 25,000 votes, and I expect candidate wa UDA ndakanakirie 10,000 arĩa marũmĩrĩire ira, na kwa gĩtuĩka kuna andũ magagĩtwarĩtwo kũrĩa, kwa gĩtuĩka atĩrĩrĩ ithabu rĩu it was cooked. So this reflects ũrĩa tũkona thĩinĩ wa by election ĩrĩa ĩgekĩka July kũrĩa Ol Kalou, ladies and gentlemen, kũrĩa Tibere na Ituan ũguo. In fact ona andũ mekumĩraga tuonie ona andũ amwe akũrũ cũcũ akũrũ mekumĩraga nĩgetha mathi magaikia kura. Andũ kũrĩa mararega ona mbia, ona maheo mbia marauga one time, ona maugĩte matikwendia ibandĩ ciao. Ũhoro ũyũ nĩ warĩrĩirio mũno gũkũ nenda-inĩ na andũ oka makauga matikwendia rũrĩrĩ kũrĩa Nyandarua, Ol Kalou, kitaeleweka. In fact ona Jubilee nĩ maraugamia mũndũ, lakini kitaeleweka thĩinĩ wa by election iria cigekĩka. Ruto must worry. Nĩkĩ ndauga ũguo? Tondũ rĩu thĩinĩ wa by election icio ciarĩkia gwĩkĩka UDA nĩ gũthikwo ĩgathikwo, na UDA yarĩkia gũthikwo ĩgakorwo ĩ mũico wayo thĩinĩ wa Mount region. The moment DCP yahotana gĩthurano kĩu July, andũ aingĩ mũno nĩ makambia ku defect immediately from UDA. Andũ meko defect. And for your information, ona andũ kuma not for only from Mount Kenya, even other regions, nĩ kuona andũ nĩ mekwambia kũingĩra DCP kompigo sana. Lakini mahotana gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou, Gachagua hotana rĩu nĩ eterere one ũrĩa andũ aingĩ mekwenda kũjoin DCP, especially from small tribes like Mali John. Small tribes aingĩ mekwenda mũno gũkorwo me associated na DCP, na influence ya Rigathi wa Gachagua nĩ gũthiĩ igũrũ na njĩra nene mũno, ladies and gentlemen. Anyway, one waikarĩte kũrĩa mwena wa Ol Kalou, Waiganjo Kasimu nyahũrĩra Moses Kuria na maũndũ ndirona makĩmũthiĩra wega, na angĩkorwo nomination yagwa ndagaspendi mbia ingĩ na gũthiĩ atĩ independent kana kĩ. Nĩauge till next time. Waiganjo tulia till next time. Ũguo nĩguo kũrĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Nĩ tuonire Delight nake agĩteta arauga kura cia UDA nĩ citinathiĩ wega, cirarĩ na wĩici, cirarĩ na ungumania. Reke twete tuone, ladies and gentlemen, tuone ũrĩa gwaikara. Reke twendete tuone rĩu campaign nĩ hingo rĩu cikwambia gũcika. Wacha tũgweje tuone bila mambo itakuwa. Kũrĩ kwa podcast moni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, ngĩo matuine amathime guys, it is what it is, kwani iko nini.